Atongoria a ngwatanĩro na kanjũ ya makanitha kuma kaunti ya Nyandarua maugĩte nĩ marebanga gũthomithia aruna guothe bũrũri-inĩ njĩra itiganĩte cia kũhunjia thayũ na ũiguano rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. Athikabu Josam Kariuki na Ayub Kĩgotho mahinyĩrĩirie andũ ethĩ matigetĩkĩre kũhũthĩka gũtuthũra ngahĩha mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ amu ndĩgunaga. Gũthomithia atungatĩri na community na atongoria a ndini ũhoro wa gũkorwo marĩ peace ambassadors thĩinĩ wa matũra mao. Nĩ tondũ kwĩna hate speech nyingĩ korwo gĩthiĩ na mbere ta ihinda rĩrĩ, mĩario ĩtakoragwo ĩtarĩ mĩega. Nĩ tũkwenda tũgĩe na andũ tũgũthomithia tũnyitanĩire na gĩkundi na commission ya NIC nĩguo tũmabundithie ũhoro kana tũmarute ũhoro ũrĩa mangĩhota kũhunjia thayũ thĩinĩ wa matũra mao. Rekei tũgerie kwĩyatha. Onongoro nĩtũrĩkinyaga tukagĩa na tofauti ya maoni, tugatigaga gũkũnjanĩra ngundi, tukaga kwaria ciugo cingĩtũma mũndũ ũrĩa ũngĩ arakare, tugoka hamwe tukaranĩria, tukona nĩkĩĩ kĩũru tugathondeka na tukarora nĩkĩĩ kĩega tukamũkĩra tugathi nakĩo na mbere tutekũmaka kĩrario nũ kana kĩrarĩrio kũ. No gũtirĩ wĩyathi wa gũcina indo, gũtirĩ wĩyathi wa kũhũra mũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ ndarathura we ũrĩa ũrenda, gũtirĩ wĩyathi wa kũng'ethanĩra ikundi cierĩ na njĩra ya irumi na njĩra ya mbara kana na njĩra ya gũkararania ũru. Wĩyathi ũrĩa wĩho nĩ igũrũ rĩaku we mwene ũkoya ikinya. Makĩaria keheri-inĩ ka mũcemanio wao taũni-inĩ ya Olkarau maugĩte thutha wa kwĩhĩtithio kwa makomishona erũ wa commission ya kĩbũrũri ya NCIC, atongoria ya ndini marenda commission ĩno ndĩkamaĩrĩrie gũtacũkĩria makinya marũmu atongoria arĩa marĩ na mũtugo wa gũtuhũka mĩario ĩngĩcogera ngũĩ. Rĩu tondũ nĩ mwokire obici na kũrarĩ na ũndũ ũcio wa kuga atĩ gũtirĩ commissioners rĩu mwĩ obici, tũmorie marute wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ tondũ nĩ tũkwenda kuona andũ arĩa mararehe ũhoro wa hate speech kana kwaria thiomi iria itagĩrĩire nĩ magũkorwo makĩoerwo ikinya, manyitanĩre na DCI na andũ arĩa angĩ ta IBC nĩguo mone atĩ andũ ũhoro ũcio wa ngũĩ, ũhoro wa kwaria mĩario itagĩrĩire, andũ no moerwo makinya marĩa magĩrĩire, makĩria ũndũ ũrĩa ũngĩrehe ngũĩ thĩinĩ wa bũrũri kana kwa kũrehe thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ateti matige kũ take advantage kana kuoya mweke wa ũrĩa ciana citũ itarĩ na mawĩra, ũrĩa cina mathĩna maingĩ, atĩ magacokanĩria anake aitũ na airĩtu aitũ makamahe kĩndũ kĩnini atĩ nĩgetha mathiĩ makarute ngũĩ. Ona ũngĩaga kũũrio tondũ wĩna hinya, Ngai nĩonaga na mũthenya ũmwe nĩagakũũria. Gũthurana tũmĩtaga nĩ hitho, ũguo gũtirĩ kwĩhũra gwĩthũri mũndũ akĩbũcagwo gũthura mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa atarenda, mũndũ nĩ athure ũrĩa arenda. Ngiribota Inooro TV kuma Olkarau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.